Waruta nguo ũguo ũheane, he roho wĩraga mũndũ ũkaigua nguo ĩyo ĩgĩkwĩra njĩkĩra rĩa mũico. Wamĩharũkia Wangari, waharũkia thuti ĩyo ng'ang'a ũguo mĩharũkie, ũthiaga gĩcicio-inĩ nĩrĩo wonaga wĩ mũthaka na ĩ thaka ever more than before. Na nguo ĩyo ĩkiuma mwĩrĩ ĩcokaga ndiroo mũcurĩ-inĩ direct, ũkanjia kuga nĩndĩmũhe rĩngĩ. Ũngĩkenda kũheana kĩndũ ndũkanegerie, wegeria Isaka nĩaragia na nĩũkagwa magerio-inĩ makaga gwĩka ũrĩa ũkũmandĩtwo nĩ roho wa Ngai. Wanyita? Ĩ, he mũhunjia werirwo kĩroko nĩ Ngai aheane ngari, akĩenja nderu sinki-inĩ ũguo, kĩigua erwo ahe assistant pastor wake ngari. Rĩu augagĩrĩria, aingataga mũgambo wa Ngai na kũina. Aigua kĩerwo give out that car, akauga you are worthy, kĩenjaga nderu. You are worthy, akĩrwo I'm commanding you to give the car. You are worthy. Atĩ aranĩrĩra a shout more than the voice. Nĩgetha voice ĩyo ĩkire. Athiĩ gũkira harĩa arenjera andũ akaigua I am commanding you, give that car, give out that car, I wanna bless you. You are worthy, my Lord. Arũmĩrĩirwo nginya bedroom. Give out that car. Na ndarĩ na ĩngĩ. So he had no choice. He drove to the church, agĩta assistant pastor. Kĩmũroya cabi icio. Nĩ nderwo ngũhe. Assistant akĩmũria, ũthiaga na kĩ mũnene wakwa, we oya. Ngai anjĩra ngũne. Rĩu haha nĩ njũĩ nĩ aingĩ mũno maugĩrĩirie maigua mũgambo Ngai arakũra ruta ngiri icio ikũmi kwa mũrandi wa kanitha ũkauga ikũmi Ngai wakwa nĩ mũnene wakwa nĩ ũranĩrĩra than the voice na nĩ ũrerwo cerebu amboi ngiri icio ithano wĩ nacio support Ĩĩ, nĩ ũrerwo biũ ngari ĩyo yaku nengera mĩrũgĩ nayo ũkauga ngũina rwĩmbo rwa gũtoria na nĩ ũrerwo nengera mĩrũgĩ macindi icio. If you are hearing any voice, don't be tempted. Ndũkagwe magerio-inĩ. This topic is wide. I may not be able to finish it today. Ona senator akĩendaga ndĩmĩrĩkie. But I'll continue teaching you. Tondũ nĩ ndanera mweni most of the times and very many times andirikanie kĩndũ gĩtagwo untrapping or uncovering the trap of the enemy. Na ngaga time ya kũmũhunjĩria sermon ĩyo. If God give me the grace, we'll cover this. I have not done it. I have not even gone the half of it. It is heavy. It is heavy. Na ndũgatũtware magerio-inĩ. I'll take you through tũmagerio tũnini mũno, tũrĩa tũnini mũno twananina andũ arĩa anene mũno. Na hutie hanini. David was a man behind the heart of God. The Bible says, God said he's a man after my own heart. But let me tell you, Mr. Admin, muthuri ucio agũire igerio rĩmwe tu. The law says, Pastor Gitita, rĩrĩa kwĩ mbara, mũndũ wothe mũndũrũme ndagĩrĩirwo gũkorwo mũciĩ. All men should proceed to the warfare. They must be in the field. They must be in the war. They must be fighting. Every man must be out of the city. But David was tempted to stay home. Oh my God, I love the silence. I love it. That's the silence I normally experience when I'm preaching to heavy and big conferences. I love it. I love that. So I feel in a big auditorium speaking to multinationals. David was tempted to stay home. Watho ũrauga kwagĩa mbara arũme othe mathiĩ, nowe agĩtemptwo gũikara mũciĩ. Na magerio nĩ marĩ sequence mahana ngari. Let me tell you, ngari ona ĩngĩkorwo ĩ njerũ cua ĩtũrĩke kũgũrũ ndĩngĩthiĩ kũndũ. By the way, have cold, ndirĩ na homa na nilitoa pale panaitwa Ihendu Thursday tukiuma mathiko ma EJ thimũ-inĩ ũrĩa ũrahurũkire. But Bishop Mutheu was driving me, and I had Bishop Wachira on the back seat, and I was in the passenger seat. Tukigua o rĩmwe, tukiona Bishop Mutheu akĩona o rĩmwe ngari yaria, wega wa ngari ingĩ nĩ ciaragia, ĩkiuga check tires. Akĩnjĩra no no ũrĩa yauga, ngĩmwĩra nĩ twathira, we are not okay. Wona yauga ũguo he kũgũrũ njũĩ kwĩna thĩna. Tũgĩthiĩ ta kilomita ĩmwe akiuga tire defective. Ĩgĩcoka ĩkĩrehe mbica ĩkuonie nginya nĩ kũgũrũ kũrĩkũ. Ĩkĩrehe image yayo na ĩgĩkuonia nĩ kũrĩkũ na ĩgĩkĩra kũu kũu rendi. Ĩcoke ĩkuonie pumps ĩrĩa ĩho. Ĩkĩandĩka 220, 200, 170, 130, 90, 45, 40, 0. Now, thĩna ũrĩa warĩ mũnene nĩ andũ arĩa mokire gũtũteithia because this was the word. Kaĩ ona ici irũgamaga rĩu rĩ, ta imagine rĩu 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 kaba age kũndeithia handũ ha kũningĩ gũkĩnyumania ngoro. Ma, ti, eh, kwanja ona nĩ kũhĩtũka kaĩ kaĩ nginya ta ici irũgamaga hoi. Andũ a bunda arĩa mathiaga na bunda cia gũtaha maĩ magatũgeithia na nĩ ũtukũ mena bunda, because let me tell you, however big you may be, igerio rĩoka mbere yaku, ona kana wĩ mũthaka atĩa kana wĩ bari ĩrĩkũ, ngoma na magerio matitĩagĩra mũndũ maũthĩ. Nĩkĩo koguo president wa America wetagwo Clinton ageririo nĩ mũirĩtu wetagwo Monica Lewinsky, a whole president, nginya agĩikarĩrwo thĩ nĩ senate ĩmũ impeach a whole president with Monica Lewinsky kairĩtu tu, tondũ maũndũ mangĩ matitĩagĩra mũndũ mao maũthĩ. Wanjiri mwe kairĩtu ta kau we ũmenye mũndũ ũcio nĩwe wĩna nginya ithandũkũ rĩrĩa rĩna secret ya nuclear, nako ka briefcase ka briefcase kau wonaga gakuĩtwo nĩ mapresident ma America, kau nĩko ũhoro wothe, kau kau nĩko gakuĩte thĩ ĩno, na nĩkĩo twakĩnengerwo mũgũrũki athurwo president wa America, kau nĩko nengeragwo na nĩwe wĩna password. Ti ndagĩka o yothe ũngĩciria twambate ithuothe tũkahurũke, no kũhingũra hihinye nginya kũu kwanyu ũikaraga gĩthogoro ũthonge. No ona ĩno indo icio ciothe, kairĩtu kanini tu kamũkora na kamũtonye magerio-inĩ. Koguo ndũkanamake nĩ kuona ngari ũrĩa ĩigana, kĩga kĩmwe tu, any part no ĩkũrarie bara. Kagerio kamwe tu no gakũtue useless, no tuĩke mũndũ gũkua gũkua ũrĩa ũiguaga gũkua gũkua he harĩa kwambagia. And I taught you last night, no nĩ njũĩ mwanyu matiroragĩra Gĩthima TV, no akorwo nĩ wĩroragĩra rathimwo, but I wanna say this, akorwo nĩ wĩroragĩra nĩ ũraiguire ngĩra Betty ũhoro wa gũtuĩka nĩ wakua kana nĩ wathira, nĩ kũrĩ beginning. There is something we call the beginning of the end. Tondũ nĩ kũrĩkĩrĩra kũrĩkia kũhunjia, koguo I have already started the beginning ya the end. Kĩambĩrĩria no mũgeithanie na mũndũ ũguo, mwathani agocwo haha tu ũguo, mũgeithanie Ngai akumio. Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa gũthira gwaku. Wĩra na mũhiki ta ũyũ, mwathani agocwo, nda nimekunoki, nimekuona, nimekulavu, nitakumale, no hau nĩho kĩambĩrĩria gĩa gũthira gwaku. Kwĩna andũ mahikanirie, kwambĩrĩria gwa gũthira kwao gũkĩambia hau. Kwĩna andũ maciarire, kĩambĩrĩria gĩa gũthira kwao gũkĩanjia hau. Rĩrĩa wohire nda haha haha tu mũkũyũ rũndi twĩ haha nĩ haha rũgongo, mwanake arathecire nyina tũhiũ mũgwanja na aramũnyita na hinya, no ũndũ ta ũcio ndũkanekwo Kahawa West rĩngĩ. This is our city, this is a city of God. We cannot allow this kind of things to be happening where I'm preaching. Mnaniharibia jina. Gũgĩthomwo mohoro atĩ Kahawa West na Kahawa West is declared a city. Gũkũ gũtikagĩa mũndũ ũkahũra nyina, not in Kahawa West. Gũtikagĩa mũndũ ũngĩ ũkagũtha ithe, not in Kahawa West. Gũtikagĩa mũndũ ũkũraga ũngĩ, ona aici othe na andũ arĩa matuaga mĩthaiga ndamaingata Kahawa West rĩu othe. Huu ni mji wetu huu. This is a city of God, and one day this city will be called priesthood city, in Jesus' name. Can I tell you something? Mũtumia ũyũ mũthenya ũyũ ohire nda nĩ akenire mũno, nĩ ndagĩa nda. Rĩrĩa aciarire kĩrwo, "You are proud mother of a boy," agĩkena, ndĩ nyina wa kahĩĩ, akĩongithia ũguo ndĩrongithia kahĩĩ, no ndamenyaga nĩ kĩambĩrĩria kĩa mũico wake, atĩ kĩhĩĩ gĩkĩ gĩkamũnyita na hinya na kĩmũrage. Mwanake ta ũcio atuĩkire tempted kuona nyina bafu tu na nena mbia just 100,000 na nĩona nyina na nĩ bafu aingĩra. How can you be? Shaitani akĩmũharũka. Thiĩ ũkome nake, mũũrage na ũmũtunye mbeca. Kamagerio gakĩmũingĩra, akĩenderio idea nĩ ngoma. Mwanake ũcio gũtũra njera na nyina arĩ irima. Nĩkĩo ndamwĩra, ona ũraigua kaũndũ ta karoka, ũigue nginya ta ũratonya wendo-inĩ, ũraigua ti wendo mwega. Kana he mũthuri ũmwe, mũthuri wangenirie mũno mũtungatĩri, anjĩraga atĩrĩ, nĩ mũthuri mũkũrũ, atĩ arorire mũhiki ũguo me kũndũ marĩ. Mũthuri ũcio akĩrora mũhiki ũguo akĩona, hĩ, kĩigua kĩhiki kĩu gĩ kĩega. Atathikĩrĩria mwĩrĩ wake rĩ, kĩnjukũga mwĩrĩ wĩ maũndũ ũrauga, mwĩrĩ wĩ maũndũ ũrauga. Nake akĩra mwĩrĩ ũcio atĩrĩrĩ, we ndũĩ nĩwe wakĩona nĩ mwega, kĩrĩa ũgwĩka we no we ũgũthiĩ, no maya makwa matirauma, maya makwa haha matirauma, we menya ũrĩa ũgũthiĩ, we nĩwe wona nĩ mwega, menya ũrĩa ũgũ. Na tondũ indo ingĩ itirĩ magũrũ nĩ gũtwarwo itwaragwo rĩ, ũhoro ũgĩtĩrĩra ha, Ngai arokũhonokagia magerio-inĩ onawe. Indo ingĩ ciarehethĩrwo agaciĩra njibere jibebebebe, mtu ajibebe na hali yake, eh? Ĩtiguo cio mũthuri akenirie mũmũtungatĩri mũkũrũ, we no wona mũhiki nĩ mwega, ĩthiĩ maya makwa haha matirauma, haha ndirokĩra, nĩwe ũgũthiĩ. And he won the battle. So ndakũra no mũcemanie ũguo haha, but this is the beginning of your end. No hehu ciarĩ kahĩ kana kairĩtu, Ngai amũrathime, ikara thĩ, gĩkorwo nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mũico waku. No ũnyitane na mũndũ na mũke mũke ũhiki haha, ĩnga ndigagũtiga, ndigekata, ndigekata, but that is the beginning of your end. Na andũ makauga mũtigaire anjĩrĩirie, ona mũthikagĩrĩrie eulogy ũrĩa thomagwo, mũtigaire thũire handũ akiuma gathundo, gathundo kau gakĩanjia kũneneha. Nĩ acokire agĩthiĩ thibitarĩ wa Kenyatta, agĩthondathondekwo, agĩkĩhana ta kahona. Thutha ũcio gakĩimba rĩngĩ, agĩtwarwo kwa Mathĩa, na rĩu e kwa Mathĩa nĩrĩo monire thundo ĩyo nĩ ĩrabatara kũrutwo kanyamũ thĩinĩ gagathimwo. Nĩ atwarirwo Nazarethi. Thutha ũcio mũtigaire ũkaigua nĩ anjĩrĩirie gũkua gwake, anjĩtie gũkua tene, ena mĩeri kuma rĩrĩa anjirie gũkua. Nĩacokire agĩkoma Gĩkũyũ na agĩũka mũciĩ kĩhana taigua wega. Nĩ atwarirwo kwa mwarĩ kũrĩa arakoretwo agĩikara Juja Farm. Na kũrĩ mũthenya wa Aramithi mũtigaire arĩ o kwa mwarĩ nĩ ehĩirwo ũguo watara karũgendo. The beginning of the death yanjĩtie tene mũno. Ilianza nĩonete Dr. Gĩkonyo, na thutha ũcio agĩtwarwo nga kwa Dr. O Jenga. You see Simon, the end, mũthia wa mũndũ wambagia hanene mũno, na mũndũ atonyagio no kamagerio keitha karuo ka mũrimũ, ka stress, ka depression, and it becomes the beginning of your end. Na kũrĩ ũtukũ wa Aramithi mũtigairĩ nĩ ahurũkire ta mathaa ma thaa 7 ũguo, kũrĩa andũ me haraka mũno ya kũrora thaa wahurũka. Ndigagwo what is the relevance ya mathaa marĩa mũndũ akuire ũguo, harĩ andũ marona nĩ akua ĩ thaa, okay, athirire thaa 7 na ndagĩka 3. Why? Nĩ andũ marenda kũ make sure nĩ ma confirm wĩ mũthiu. Are you getting me? Daudi akĩaga gũthiĩ mbara and he was left home. Akĩigua nĩ arenda gũikara nja hanini, kũigua ndekwenda gũikara nyũmba, ekwenda nja, and so agĩcomoka ũguo ahũrwo nĩ barizi, akĩhaica hake rũkonjo-inĩ. E rũkonjo-inĩ akĩnyua juici hehu kana maĩ, agĩcũthĩrĩria harĩa nja. Nake mũthuri ũngĩ ũtakĩire mũkambabu, mũthuri wĩtagwo Uria, ndakĩire mũkambabu, na hĩndĩ ĩyo nake Daudi nĩ ũyũ nĩ caitani atwarwo karĩma-inĩ akonio nĩkĩambata nyũmba ya igũrũ. Nĩ caitani wamũtwara karĩma-inĩ akamuonia wega cia iria ikũrĩa thĩ. Rĩu kĩea kĩrĩa tũmanire nakĩo nĩ Bethisheba, na nĩ kĩea maguta maguta. Kĩona mũtumia ũrĩa aikĩria maĩ ndarĩ nguo, akĩrorera, akĩgarũrania, akĩgarũrania, nake caitani akamwĩra, ona kũu no ngũhe kamũna, tiga rĩu, tiga agarũrũke wone ona kũu, ona kũu no gwitũ. Ona Deuteronomy no yakwa, you see, Exodus no yakwa, kũu guothe ũngĩenda. No ngũne. Daudi arorete ũguo agĩtonywo nĩ ngoma, akĩrwo no ngũne, akiuga sawa, no une bas, sawa. Agĩta mũthigari, akĩra George, George, ũka, guthũkĩra mama ũrĩa. Ti imagine mama ũcio ona ona akorirwo hihi akĩhura maĩ, kĩrwo na itwo na mfarume. Thiĩ thiĩ nĩ ũkwĩhurĩra mbere. Akĩrehwo oro ũguo. Daudi areherwo amwĩra ingisha bedroom. Kwa bedroom. Akĩhia na mũtumia wene. Na mũtumia ũcio arĩ wa mũnjeshi wetagwo Uria. Maũndũ maya marekwo mũthigari ũyũ e mbara-inĩ. Nũ wĩna mahĩtia? Nĩ Daudi kwaga gũkorwo kũrĩa arũme mauma. Bethisheba agĩthambĩra nja arethamba tondũ oĩ nĩ atumia athari meku me kambĩ. No Daudi nĩ anyitirwo nĩ temptation na haicio karĩma igũrũ. Wĩrorere kũrĩa. Atonyire mahĩtia ma mbere na ma kerĩ akĩingĩra ma gatatũ. Tondũ arĩkia gũkoma na mũtumia ũcio, mũtumia ũcio nĩ amwĩrire kũringana na ũrĩa ndekora ndĩ mũritũ na mũthuri wakwa auma mbara angore ndĩ mũritũ nĩ kũragwo ngoragwo. Kĩmwĩra reke nguonie ũrĩa tũgwĩka. Atũmanire mbara-inĩ kwa mũthamaki, kwa mũnene wa jeshi etagwo Joab, akĩmwĩra ĩra Uria acoke na mũciĩ narua, ndĩ ũndũ ndĩrenda eke. Agĩũka agĩũka Paris kwa president, agĩkora mũndũ mũiyũre nĩ ngoma, akĩmwĩra Uria, akĩmũhe njohi, akĩmũhe nyama, akĩmwĩra maũndũ marĩa ngwendaga twarie tũkaria rũciũ, thiĩ gwaku ũkome. No endaga atuĩke ihu rĩrĩ rĩna mũtumia nĩ rĩa hĩndĩ ĩrĩa ĩũkĩte. Agĩthiĩ kũu akĩrara, akĩrega, by the way akĩrega. Uria akĩrega aumire bara, agĩkora thigari cia ngĩti agĩikara nacio, agĩkoma hau nginya rũcinĩ. Orio ũrerirwo mũthamaki ũgakoma gwaku ũrarega nĩkĩ, akiuga nĩ watho ugĩte hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mbara-inĩ ndiagĩrĩire gũthiĩ kuonana na mũka wakwa, nĩkĩo ndaire haha. Mũthamaki akĩhiũkĩrwo nĩ marakara, agĩka rĩhia rĩa gatatũ, akĩoya marũa akĩandĩkĩra mũnene wa thigari ũgwĩtwo Ahabu, akĩandĩka kũrĩ Ahabu, ndagũtũmĩra Uria na marũa maya, akinya-rĩ, mũtwarei mbere harĩa mbara ĩrũĩrĩire mũno, na nĩ ũgũrĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa thũ cianyu irarahũka irũe na inyuĩ-rĩ, mũrĩũra mũmũtige wiki, nĩgetha agũthwo oragwo. Marũa ma kũũragwo gwake nĩwe wakuire, na makĩhũrwo thaĩri na magĩtumwo. Ta imagine, ekĩrire death sentence mũhuko, agĩkua we mwene, agĩkinya akĩnengera Uria, agĩnengera Joabu. Joabu agĩrĩkia gũthoma na matũmwo nĩ president, na arona thaĩri yake, hatirĩ ũndũ ũngĩ ekire no marũa akũnjire agĩcokia mũhuko, agĩetha thigari ta ikũmi, kĩmera inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũthiĩ raini ya mbere biũ, na nĩ amaheherera rĩrĩa mũrĩona thũ citũ igĩũka, mũrĩtiga Uria e wiki. Na tondũ arĩ mũthigari mũrũi mũno, rĩrĩa magĩthire makĩbanga, Uria oĩ nĩ mũkabe, nĩwe wĩ mbere, no nĩ aratua thutha wake nĩ mũkabe, nĩ aya angĩ ũrĩa thigari ikabanaga ũguo. Kumbe nĩ macokire, arigicĩirio e wiki, agĩciria na brothers, brothers had left him. Mehia ma nĩ manenehire mũno na mambĩrĩirie kaũndũ kanini. Uria akĩgũthwo agĩkua, ndeto agĩtwarĩrwo mũthamaki, Uria nĩ akuĩte. Agĩthiĩ akĩgĩra mũtumia ũcio akĩmũhikia, nako kana karĩa aciarire Ngai agĩkoraga. God killed the boy, the beginning of the end. I told you last time, and this rũgano rũu ndahetwo nĩ Saherio ndiandũmĩire tũcinipeti tũthiũrũrũkaga gũkũ online, atĩ ngoma yathire ĩgĩkora bunda ya mũndũ handũ ĩkĩohora bunda. Bunda ĩgĩthiĩ mũgũnda kwa mũtumia ĩkĩanjia kũrĩa irio mũgũnda. Mũtumia akiuma na mũcinga, nĩ mũthũngũ, kĩhũra riboba, kĩhũra bunda riboba ĩgĩkua. Mũthuri mwene bunda agĩũka akiuga nĩ woraga bunda yakwa, akĩratha mũtumia ũcio agĩkua. Mũthuri wa mũtumia ũyũ agĩũka agĩkora mũka nĩ mũrathe, akĩratha mũthuri ũrĩa agĩkua. Ciana cia mũthuri ũrĩa igĩũka igĩkora ithe nĩ mũũrage, nacio igĩkora mũthuri wa gũkũ ũrathanire cikĩmũratha agĩkua. Ciana cia mũciĩ ũyũ nacio ciakora ithe nĩ mũũrage, ikĩratha mwanake wa kũrĩa agĩkua. Andũ ta anana makuĩte nĩ rĩo ahunjia mokire makĩmenya haha hena ngoma. Ngoma yorio nĩ pastor wa deliverance. Devil, why did you have to kill all these people? Ndaimono yacokirio ũũ, niĩ ndĩrĩ mũndũ ũhutirie, niĩ nĩ bunda njohori, nĩo moragana, niĩ nĩ bunda njohorire. Ndĩrenda ũmenye ngoma no ũhore bunda tu mũkue, ona andũ aingĩ makuĩte matirogĩtwo nĩ maũndũ manene, no ndaimono yohorire bunda. Niĩ no bunda njohorire, yathiĩ mũgũnda niĩ ndĩrona kwanja ngoma yaugaga niĩ ndĩrona makĩrathana, ona ndĩrarigwo nĩ kĩ. Na niĩ no bunda njohorire, ndĩrona otua, ndĩraigua otua, otua, otua. Kania ndaimono othe ngĩohora bunda in your life. Na ndagĩka ĩno nĩ kuga o ũrĩa tugire, na ũhonokie magerio-inĩ, na ũhonokie ũũru-inĩ, na ndũgatũtware magerio-inĩ. Let's do it for the last time. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Rĩtwa rĩaku You rĩamũrwo. must shout up, you must shout it. No nginya wanĩrĩre tondũ nĩ declaration, Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu Ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ici cia ũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tũhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, Ona ona kũgocwo tene na tene. Amen.